Maria tukuhaririirie Inoro hwaine. Ikuũ cia mitino ya Matuĩka Elgeyo Marakwet gukinya andu 32. Kigeranio gĩa KCSE kwanjĩrĩria rĩrĩ gĩa KJSEA gĩtirihetwo. Edwa eri akũrũ gũkorwo moragĩirwo nyũmba mwena wa Rongai Naikuru. Na Samia Suluhu Hassan kwĩhĩtithio ta president wa gatandatũ Tanzania. Ni gatho nyingi muno ni guthina na guikarania na ithuĩ thĩinĩ wa ceceni ya Inoro TV. Ni matanya makwa atĩ arĩa hothe mũratwĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ. Rĩu bũrũri ũkirĩte ki tũkorwo tũkĩrekereria mohoro ma Inoro hwainĩ. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko hwainĩ ũyũ nĩ Liz Wangari. Niĩ nani njĩtagwo Michael Jenga. Twanjĩrĩrie na ndeto ya kĩeha kũrĩa andũ matanyihĩire 32 nĩo makuĩte gũkinyagiria rĩu kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet thutha wa Matuĩka kũhanĩka icigo igĩrĩ ngũrani. Ituĩka rĩa mũthia rĩhanĩkĩte itũũra-inĩ rĩa Kipkenda rũgongo rwa kaunti ya Elgeyo Marakwet mũthenya wa kiumia ũtukũ. Honge itiganĩte cia thirikari ciambĩte hema kaunti-inĩ ĩyo nĩguo gũkorwo makĩruta mĩĩrĩ ya arĩa mathikanĩtio na gũthamia arĩa marĩ na nguraro. Rĩrĩa arĩa maraikara kũndũ kũinamu morĩtio makorwo magĩthama nĩguo methemane na ũgwati wa Matuĩka. Mũriũki wa Mũchoki nĩwe ũratũhingũrĩra Inoro hwainĩ na riboti ĩyo makĩria. Ituria kĩeha rĩgũmĩire kaunti ya Elgeyo Marakwet thutha wa andũ matanyihĩire 32 gũkua Matuĩka-inĩ merĩ. Ituĩka rĩa mbere rĩkĩhanĩka mathaa ma ũtukũ thikũ ithatũ hĩtũku. Mĩgũnda ĩrarĩmagwo na matũũra maraihũire nyũmba cia aikari mathikanĩtio na gũkururio nĩ ũritũ wa maĩ na ndoro kumana na mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura. Ituĩka rĩa mũthia rĩhanĩkĩte ũtukũ wa mũthenya wa kiumia tarĩki 2 mweri ũyũ na andũ erĩ magĩkua. Thirikari nene ya Elgeyo Marakwet nĩ nyitanĩire na honge cia thirikari gũteithĩrĩria arĩa mahutĩtio. We were joined today by the KDF dog unit, we were joined by NYS 100 officers, and we were joined by the community, over 1,000 young men and women, and we are continuing with the search. Amwe arĩa magurarĩtio matwaritwo thibitarĩ-inĩ itiganĩte na ndege mũthemba wa helicopter thutha wa barabara na ndaraca gũthũkangio na kũrengwo nĩ mwaraho wa maĩ na ndoro. Uthikuria wa mĩĩrĩ ĩrĩa thikanĩtio nĩ ndoro no irathiĩ na mbere. Ruo rwa gũthikurio kwa mĩĩrĩ ya andũ matararĩ na ndwari ĩkĩoneka mothio-inĩ ma aikari. Kidogo tunasikia manguruma ya mawe akitokea huko juu. Alafu tena mvua ikaendelea. Wakati mvua ilipopoa kidogo tukasikia nduru. Tulifika hapa mama amevinyiliwa na wajukuu. Wakati wa jioni mwendo wa saa 2 nilikuja nyumba ile nyingine ile ambayo imebomoka. Kuingia huko na kula saba na kutoka. Kuingia room hii mama moja kapitia hapa chini. Kakonga ukuta katokea mpaka ndani. Today only we have retrieved 3 more bodies, and we are hopeful that we will continue until we account for every single Elgeyo Marakwet resident. Arĩa makwamĩte kũrĩa gũthikanĩtio na gũtarĩ na ndaraca cia kũũrĩra nĩ maramũkĩra ũteithio wa irio na indo ingĩ. Atumia na ciana makĩhinyĩrĩrĩka mũno nĩ ũgwati wa heho na kwaga gwa gũikara. We have been shipping food through the military choppers and the police chopper here to support the families which were affected. We are actually continuing to support the search mission in terms of food for the rescue teams, and at the county also we are continuing to ship in beddings. We want to bring in beddings and mattresses. Those are the most important things for now as we plan to continue seeing how we can be able to settle. Matuĩka ta maya mahanĩkaga icigo iria nyinamu mũno bũrũri-inĩ, makĩhanĩka thutha wa tĩri kũnyua maĩ mũno kumana na mbura. Ũguo tĩri ũgatuĩka na gũthikania kĩrĩa kĩrĩ mĩgũnda-inĩ ta nyũmba, ndaraca cia njũĩ, mĩtĩ na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ mĩgũnda. Kumwe gwa kũrĩa gũtuĩkĩte gũtingĩikarĩka rĩngĩ tondũ rĩu no mahiga matigĩtwo kuo. As the governor of this county, I want to continue urging my people who are living in very dangerous and precarious environments, the escarpment,
It is not time for blame game. It's not time to say this and that. It is time to move. Just move from a very dangerous position. We will explain everything else later, because it is time to save lives. We don't want to have more lives being lost, because this rain, unfortunately, will still continue for a few days. Gicigo-ini kia Mount Kenya, kaunti iria gomeirwo ni matuikata maya muno ni kaunti ya Murang'a. Ngiribotera Inooro TV, Njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki. Reke rĩu tũthiĩ ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa mũthenya wa mbere wa kĩgeranio gĩa KCSE guothe bũrũri-inĩ thirikari nĩ ĩrutĩire kana ĩgakorwo ĩrutĩte mũkana wa kuoya makinya mahiũ kũrĩ arĩa othe megũkorwo makĩnyitĩkana na mahĩtia ma kwagarara mawatho ma kũgitĩra kĩgeranio gĩkĩ. No ona thengia wa mũkana ũyũ, mũrutani ũmwe kaunti-inĩ ya Narok nĩ aikĩtio ngono akĩgiritanio na ihĩtia rĩa kũgeria gũkorwo agĩthoga kĩgeranio. Nakuo kaunti-inĩ ya Kajiado, thukuru ũmwe nĩ ũrathiĩ na mbere na gũthuthurio ũgĩcukĩrwo gĩko kĩa ũici wa kĩgeranio. Na torĩa Wangui wa Mwangi aratarĩria mbura ĩrĩa ĩraura nĩ ĩtuĩkĩte mũhĩnga mũnene mũno kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet, kũrĩa arutwo 18 makuĩte mũtino-inĩ wa Ituĩka. Thirikari ĩkiuga nĩ ĩgũtigĩrĩra arutwo gũkũ othe nĩ meka kĩgeranio kĩao o ta arutwo arĩa angĩ. Mururumo wa igeranio cia bũrũri ũkĩrika kiumia gĩa gatatũ, minista wa gĩthomo Gamba Migos na maabitha angĩ anene marokete kũndũ gũtiganĩte gũtwarithia ũrekereria wa maratathi ma kĩgeranio kĩa mũthia gĩa KJSEA na oho kũrugũria kĩgeranio gĩa KCSE kũrĩ arutwo othe bũrũri-inĩ. Today is the beginning of large papers for KCSE, and we have been able to issue them here in Westlands, and the same is happening all over the country. For KJSEA, this is the last day. The learners are sitting for their last paper of KJSEA. Ministry ya gĩthomo yugĩte kuma igeranio cia bũrũri ciambĩrĩria maũndũ mothe nĩ mathiĩte wega orotiga mĩhĩnga ya mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kura, no thirikari nĩ ĩbangĩte gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ makinyĩrwo nĩ igeranio ciao ũrĩa kũbatiĩ. Also, we made logistical arrangements to ensure that exam papers reach the schools that have been affected. And we have put in place a number of choppers who are on standby. Muhĩnga mũnene wonekete kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet kũrũmĩrĩra mũtino wa Ituĩka ũrĩa ũcũngĩrĩirie ikuũ cia arutwo amwe. Thirikari ĩkiuga mĩbango ya mwanya nĩ ĩkinyanĩirio nĩguo gũtigĩrĩra arutwo arĩa mahutĩtio matinaga gwĩka igeranio ciao. We lost 14 students in the schools around this. It is really unfortunate. We are on the ground here to ensure that everybody gets an opportunity to sit every child gets an opportunity to sit for the exams without delay. There's only one student who is sitting for the exams at MTRH in Eldoret because they were injured. Gũkũ thirikari ĩkĩhinyĩrĩria mũkana wa kuoya makinya mahiũ kũrĩ arĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia ma kũgeria gũthoga kĩgeranio gĩkĩ. Mũrutani ũmwe nĩ aikĩtio ngono kaunti-inĩ ya Narok, gũkũ nakuo kaunti-inĩ ya Kajiado thukuru ũmwe kĩũmbe ũgĩthuthurio gũgĩtuĩka nĩ kũgĩte na igeria rĩa kũiya kĩgeranio. We have scaled down to one institution where the center manager is going to be replaced because of some kind of he's not working in accordance with the NEC regulations, and this we are going to do immediately, and therefore that institution, the deputy head teacher will take over to run the exams. The phones remain our biggest challenge in effective and efficient administration of the examinations. In the event of anybody being found engaging in any sort of malpractice or irregularity, legal action will be taken against them, criminal charges will be preferred, and the process of them going through that court process and they found guilty, being jailed will then be part and parcel of that. And once that is done, and if it's a teacher or anybody who is working in the ministry, they will not be able to come back to the profession. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.
Maabitha a borithi hamwe na atuĩria mwena wa Rongai na Ikuru nĩ mambĩkĩte ũtuĩria kũrũmĩrĩra kũragwo kwa endwa erĩ arĩa nĩ andũ akũrũ itũũra-inĩ rĩa Mũthĩga mũthenya wa Jumaa kana mũthenya wa Jumaa ũtukũ. Kũringana na abitha mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũtuĩria Rongai, erĩ aya marakorirwo mũthenya wa ira makuĩrĩire nyũmba-inĩ yao marĩ na ndihangio cia kũgũthwo na kĩndũ gĩtuhu mĩtwe-inĩ yao mbere ya matiganĩirio. Robert Wamaina mwandĩki witũ kuma na Ikuru nĩ agũcerete mwena wa Salga na agatũharĩria riboti ĩno. Itu rĩa kĩeha nĩrĩo rĩatinda itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Mũthĩga mwena wa Salga gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Rongai kũrũmĩrĩra kũragwo kwa Joseph Kĩhiti wa Ndegwa na mũtumia wake Bethros Wanjikũ. Nĩtũrakũria mũrango wĩ mũhingũre na hau nja mũrango-inĩ wake kũrarĩ na thakame nyingĩ mũno. Twaingĩra ũguo nĩndĩrakorire mũtumia wake akometio gĩtanda-inĩ mũkuo no mũhũyũ ũrauma kanua na haha gũtũ-inĩ nĩ hararĩ thakame ĩromĩrĩire hau. Ndathianga hanini na kũu thĩinĩ nĩndakorire mũthuri ũcio gwĩtwo Joseph Kĩhiti akomete ũrĩrĩ mũkuo na thakame nyingĩ mũno ĩihũire nguo ciake. Bodies had inflicted injuries suggesting that the assailants use blunt objects to inflict the injuries. Nĩndĩ twĩtigĩte andũ a bamĩrĩ ĩno na kĩeha kĩnene magĩcakaya gĩkuũ gĩa ithe wa mĩaka 90 na mami wao wa mĩaka 63 kĩriga arĩ gĩtũmi kĩa ngero ĩno kuona gũtirĩ kĩndũ atabania ngero ĩno maretharire nakĩo. Twĩna kĩeha mũno ta bamĩrĩ nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio wa gũkorwo atĩ insecurity no ĩkorwo kũrĩ athuri ta acio. Baba ena mĩaka 90 na nĩtũraigua kĩeha mũno twĩ ta bamĩrĩ nĩ ũrĩa maũndũ macio maratũkorire tondũ maratũkorire hinahi. Baba ndararĩ mũrwaru. Ndate mũndũ wa bata mũno na nĩwona ti kũrwara ararwarire. Rĩu mũndũ oete muoyo wa mũndũ ta ũcio ona rĩu bũrũri ũyũ nanga ũgĩkorirwo nĩ gũgĩthira ũragĩthira. Aikari mwena ũyũ magĩthingata thirikari kũheka ũthuthuria wĩgiĩ njũragano ĩno kwenjera gĩtũmi gĩa kũragwo kwa erĩ aya. Makaya mao magĩũka rĩrĩ ũthuthuria wa mĩĩrĩ ũtanyĩtwo gwĩkwo kwenjera makĩria. Kũmenya kĩrĩa gĩgũtũma mũthuri wĩna mĩaka ĩyo yothe 90 na kĩndũ athiĩ mũndũ ta ũcio wathiĩ akarutwo muoyo nĩ mũndũ kana andũ ni ũru mũno. Mũmũragi ndũngĩmenya hĩndĩ kũraiyĩtwo ngũkũ hĩndĩ ningĩ kũiyĩtwo kangĩtikari harĩa bara-inĩ. Rĩu ndũngĩmenya kana tũrũ twarĩ okwa twa gũceti maũndũ maya ũrĩa testing waters. Rĩu koguo twĩna ruo rũingĩ mũno tũrĩ neighbors. Mũndũ ũcio agĩũka gũkũ nĩtarokĩte okũmũraga tondũ ti handũ maragĩire na mbara na ti kĩrĩa aramũragire nakĩo nĩaracokire aragithie nakĩo gĩtironeka na tiga nĩ mũndũ wa ũrĩa mũkuaga nakĩo ũrĩa mũkuaga nĩtũngĩikara thikũ nyingĩ tũtekũmenya tondũ nĩ mũthuri ũkĩrĩ ti mũndũ ũragĩũka kũrorwo atĩ tondũ ndehotete. This is very painful. Na twĩrĩra twĩnaguo mũingĩ tondũ tikĩrĩ mũndũ kana hithĩte mauti-inĩ kana hithĩte kũ. Mũndũ no nginya ethwo nĩ thirikari amenyeke who is he and what was the intention. Gĩko gĩa kũragwo kwa erĩ aya gĩtigĩte maabitha a ũtuĩria thĩinĩ wa ceceni ĩno ya Salga marĩ na kĩbarũa gĩa kwenjera nĩ atabania njũragano ĩno ya ũnyamũ. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV kuma Salga, Rongai, kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Tukire mihaka kuria President Samia Suluhu Hassan augete ni ati gahe ha bũrũri-inĩ wa Tanzania iracũngĩrĩirio ni ekinaĩ kuma mabũrũri-inĩ mangĩ arĩa marenda gũcambicũra ngumo ya thayũ wa bũrũri wake. Igongona-inĩ rĩa kũmwĩhĩtithia Suluhu rĩu augete ati ni egũtigĩrĩra ati andũ othe ni marorwo gũtarĩ mũthutũkanio, akĩũria aikari a Tanzania matigetĩkĩre kũmomora bũrũri wao ni ũcogeri kuma kũrĩ andũ arĩa mataiganĩire na maumĩrĩra ma gĩthurano. Waweru wa Nyambura nĩwe wĩna ũhoro ũcio makĩria. Igongona rĩa kuhĩtithio gwa president wa gatandatũ wa bũrũri wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akĩambĩrĩria itĩna rĩake rĩrĩa wathani wake rĩtabanĩirio kĩharo-inĩ kĩa mbirarũ mũciĩ-inĩ wa Dodoma, na rĩũkĩte rĩrĩ bũrũri ũyũ ũgũmĩirwo nĩ ngahĩha cia thutha wa gĩthurano iria citigĩte makũmi ma andũ makuĩte.
Suluhu ehubite nguo njiro na hijab ya rangi mutune, anyuite muma wa utungata ari hamwe na munini wake wa kuja kula kiapo. President wa Tanzania augite ati ngo iria cigomeire bururi uyu cioya gukorwo cicogeirwo kuma na nja, na nyitiriria ati wira uria menaguo kahinda-ini gaka urathiriria ati arui maraumite mabururi-ini maria marigiceirie Tanzania. Kilichotokea hakiendani na taswira na sifa za Kitanzania na sio Utanzania. Haikutushangaza kuona kuwa baadhi ya vijana waliokamatwa kutokana na kadhia hiyo wametoka nje ya Tanzania. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinaendelea kufuatilia na kuchunguza kwa undani zaidi kilichotokea na kuirudisha nchi katika hali tuliyoizoea kwa haraka. President wa Zambia Hakainde Hichilema oritie aikari a Tanzania matigetikire bururi wao uharagane ni tondu wa mirugamo ya uteti, akinyitirira ati miaka makiria ma 60 ya gicigirira giki gia thayo yaya kurira thi, na rugano ruria Afrika ethomete ni ati thayo wa haragana gukiria bururi ni undu fataraga nditi nene. And once you lose it, you probably never regain it properly. It will linger on and destabilizing children in school, destabilizing families, essentially taking away the time, the resources, and all the efforts meant for development. Kutoka zaidi ya miaka 60, Tanzania iliendelea kuwa mfano wa amani na utulivu, umoja na maendeleo. Kwa hiyo, katika muhula unaoanza leo na hata baadaye, tunaitakieni Tanzania kuendelea na mfumo huyo huyo. Pia Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki, makamu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Igongona-inĩ rĩrĩa bũrũri wa Kenya ũrũgamĩrĩirwo nĩ mũnini wa President Professor Kithure Kindiki, President Suluhu eranĩire atĩ thutha wa mbĩtĩka cia ũteti ihinda rĩa gũtungatĩra bũrũri wake nĩ rĩkinyu, na eranĩire kũruta wĩra wake hatarĩ mũthutũkanio wa mĩrũgamo ya ũteti. Ila mazungumzo huzaa mshikamano. Sasa tuchague lenye manufaa kwetu, kwani usalama wa taifa lolote hulindwa na wote kwa nguvu zote na gharama zozote. President Samia Suluhu Hassan anirirwo ta muhotani wa githurano muthenya wa Jumamothi thutha wa kwamũkĩra gĩcunjĩ kĩa 98 harĩ igana gĩa kura milioni 31 iria ciaikirio. Kĩama gĩake gĩa CCM nĩkĩo kĩgwatĩire gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene mũno kĩa ambunge. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Ũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ, tũikĩrie tũcoke kahinda gatarĩ kũnene. Dokudonjo kudunda. Hizi tago wabuya gareka na nono. Yani geto adisia manake tall dark and kind. Na tukago gushokiria gatho we mwiroreri wa Inooro TV. Na wirekereria nigo tunyitira miaka 10 ya umemerekia na Pure Entertainment. Tukashokia gatho rege na tukauga Happy 10th anniversary. Yo. Beba mimi. Twende sana. Inooro TV. Itago kokumago. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Ile muzika gereria. Na ndauga kinyo hiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Jipange ushinde na View sasa.
Shinda 50,000 kila siku, half a million kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni. Haya, Bragia, ira tole na andũ Fahari Homes na maranjĩra ngure nĩ wekire wega nĩ kũmatwara nyina wa Tabrinyo. Haya, ndatigire athie site visit Kithioko. Nĩ kama mogakwa na maranjĩra atĩ nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie broti 4 na aracigũra ciĩ nuthu ĩka. Kai, ateke, kaĩ ũcio nĩ umĩra Wow, na we nama. Haya, reke hũrĩa director wa Fahari Homes thimo wĩigue. Haya, nyina wa Tabrinyo mamoto mari. Okire na akithire broti kadhaa na ile kore Kithioko. Na by the way nacio ndigaru kana ikire hakuhĩ na barabara nene ya Thika Garissa Highway. Na by the way sina nginya title. Hora thimo 0704000111 Oka officine Eastern Bypass Igorowa Naivas Yakamakis Third Floor T7. Ndirenda premium wino, nirenda premium ĩrĩa original. Waneno premium ĩ sawa. Kora mana kigege, nirenda premium original. Ndiena premium ĩngĩ. Raha Premium Kavagara, neo premium original. Mbona hata mimi anani confused. Nilitaka premium original na ni ya Kavagara. Shosh usichukue ingine kama si ya Kavagara. Uguo niguo hokaga. Ungiaga gukorwo na premium original. Akorwo nduri na premium ĩrĩa original na ni ya Kavagara. Jokeria pesa ciako. Ndiena premium ĩngĩ. Mabunjĩrie mamenye premium ĩrĩa original neno ya Kavagara na ya ngano ni eno. Raha Premium Kavagara, kwa raha ya familia. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Wana shamba umelease is cheaper than kununua silage. Yes. Hii mafefe unaona hii uenda ukate it's expensive. Most of the farmers tunapatia mahindi ya white. But hii ya yellow inaitwa katumani. Katumani. Ile ya Amerika hiyo tulitoa hiyo wakati the yellow maize. Hiyo nimefanya test mwenyewe inatoa maziwa kuliko hii ya white. Okay. Oregini gatho nyingi muno ni guthina mbere na guikarania na ithuĩ makiria ma family 4,000 ni ithamitio mĩciĩ-inĩ yao ni mwaraho wa maĩ mwena wa Naivasha thutha wa iria rĩa Naivasha kũiyũra na kuna. Mũingĩ ni ũrĩtie thirikari nene na ya kaunti yongerere ũteithio ũrĩa ũkoretwo kuo nĩguo mahote gũthama magĩtigĩra gũkorwo makĩgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko. Thirikari ya Naikuru yugĩte igeranio iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere na irũgamĩtie mĩhang'o ya guthamia muingi riri aria marathama mahetwo uteithio wa guthama. Muriuki wa Mucoki niwe uratutariria. Niguo matura maria marigicĩirie iria rĩa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru mahana. Muingi ũgĩtuĩkania mwaraho-inĩ wa maĩ nĩguo oigĩre na kuma mĩciĩ-inĩ yao. Ni mwaraho ũrehetwo nĩ kuna kwa iria rĩa Naivasha. Aikari makĩũria thirikari mateithie guthama matekumenya harĩa maĩ megũkinya kana kũrĩa megũthamĩra. Mimi niko na mtoto wa 5 months. Sasa nimemwekelea huko hivyo kwa kitanda juu. Hakuna usaidizi yenye sisi yenyewe tumepata. Tunasikianga kuna pesa za disaster huku hivi. Hakuna pesa yenye tumepata. Aruti wĩra mĩgũnda ya mahũa arĩa maikaraga matũũra-inĩ maya nĩo mahutĩtio mũno. Makiuga mĩcara ĩrĩa marĩhagwo ndĩngĩmahotithia gũthama na gũkombora nyũmba irĩ na goro kũndũ kũngĩ. If we are Kenyans, we need help. Kama ni ile time yenye mahiu watu walikuwa wanakufa, we saw you. Na mlikuwa mnafika huko hivyo on time. Do you need us we died so that you come here?
Kama ni kukufa mngekuwa hapa hivi mkikuja kuonyesha sympathy. Wale watu wote wako hapa ambao ni tenants waweze kuhamishwa na serikali na wapatiwe pesa ya kwenda kukodisha. Andũ arĩa hatĩrĩrie mũno nĩ ciana cia cukuru na arĩa akũrũ arĩa matangĩhota gwĩthara kana gũthama. Watoto wamefunga shule, takriban familia 1200 zinaishi hapa, na wakiishi hapa ni kumaanisha watoto ni wengi zaidi. Magonjwa yataanza kuchibuka mahali hapa. Tunaomba uhamisho wa haraka iwezekanavyo. Irita njĩra ya kũrigĩrĩria gũtamba kwa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko, thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ ĩkoretwo ĩgĩthomithia mũingĩ njĩra cia kwĩgitĩra, ĩgĩthiaga na mbere na mĩhang'o ya gũthamia arĩa marenda gũthama. Saizi ukiangalia watu wako devastated. Tangia jana watu hawajakula, hakuna mahali pa kupikia chakula, hakuna mahali pa kulala. Wale watu wazee ambao walinunua haya mashamba zamani sana wamekuwa wagonjwa. Timu yetu ya public health kutoka wakati hii jambo ilitendeka wamekuwa wanaenda round na dawa ya kudisinfect water na kuambia watu wasitumie hiyo maji, wateke maji ya mvua watumie. So watu hawajakuwa wanatumia maji, na kama kuna sidhani kuna mtu anatumia, because sasa hatujakuwa na outbreak ya ugonjwa yote. Ukiangalia situation kama hii, kama watu hawakuwa sensitized, sasa tungekuwa tumepata maugonjwa ambazo sinaleta outbreak hapa. Tiria mbere iria rĩa Naivasha rĩraihũra na kuna, rĩrĩa rĩothe kwagĩa na mbura nene nĩriunaga na gũthamia arĩa maikaraga hakuhĩ narĩo. Rĩu kĩhonia gĩa gũtũra gĩkĩbatara gwethwo ĩrĩ ta njĩra ya gũthemana na ũgwati ũrĩa ũngiumĩra rĩrĩa rĩothe kwagĩa na mwaraho iria-inĩ rĩa Naivasha. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Thirikari ndĩgũkorwo ĩkĩrutithia watho ũramati wa nenda-inĩ gĩcunjĩ-inĩ gĩa 6(1)(a) thutha wa kana nginyanagia itua rĩgatuithanio nĩ mũcirithania Lawrence Mugambi wa igoti nene rĩa Milimani, kũrĩa macira mangĩ matwarĩtwo. Akĩheana mwerekero ũyũ, mũcirithania Edward Mũrĩithi augĩte watho ũyũ ũrĩa ũtetetio nĩ mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Kirinyaga Jerry Maina augĩte ndũgũkorwo ukirutithio wira nginyanagia itua rikauma Milimani muthenya wa 5. Buni wathuku niwe uratutariria. Rĩrĩ thirikari yagĩrĩire kwambĩrĩria kũrutithia wĩra watho wa ũhũthĩri wa nenda cia ũkinyanĩria kwambĩrĩria mũthenya-inĩ wa kerĩ rĩu nĩ tũngĩtio igotho rĩngĩ thutha wa igoti rĩa kĩrũgũ ya kũrũgamia watho nginyagia tarĩki 5 mweri-inĩ ũyũ, hĩndĩ ĩrĩa igoti rĩgakorwo rĩkĩheana mwerekera. Cira-inĩ ũrĩa wandĩkithĩtio igoti-inĩ rĩa kĩrũgũ nĩ mũmbunge mũtumia wa Kirinyaga Jerry Maina nĩ wa kũregana na kũrutithio wĩra gwa section 6(1)(a) na ĩrĩa ĩtarĩirie kũhingwo kwa nenda cia ũkinyanĩria gũkũ bũrũri-inĩ. And when we say, for example, that when the arguments made in regard to inappropriate sexual content online, in regard to what I would call a Mott Bailey fallacy, where we present you with something that is to defend sexual content. Na kuona atĩ kũrĩ na macira maingĩ marĩa mandĩkithĩtio igoti-inĩ ma ũkararania na watho ũyũ, mũcirithania Edward Mũrĩithi nĩ aheanĩte cira ũyũ igoti-inĩ inene rĩa Milimani mbere ya mũcirithania Lawrence Mugambi, na ũrĩa ũgakorwo ũkĩheana mwerekera. And in the meantime, you are at liberty as parties in the matter to intervene. Whatever applications now pending will be before the judge on Wednesday. If there are any other applications that Mr. Namodi, Mr. Malabu may wish to put in, or you, Mr. Sakimba, you talked of the application of 165(4), you can do so and let it be before Judge Mugambi on Wednesday 5th. Na kuona atĩ thikũ 7 iria watho ũrarũgamĩtie igũkoragwo igĩthira mũthenya wa ũmũthĩ, wakiri wa Jerry Maina athiĩ na mbere na kũhe igoti atĩ watho ndũgakorwo ũkĩrutithio wĩra. Therefore, your lordship, if that provision comes into force tomorrow, there is a likelihood that that power may actually be exercised by that institution, and that is what we are challenging in this petition. And therefore, and your lordship, this is the first matter that actually touches on section 6(1)(a). And therefore, your lordship, those conservative orders are very important in... No mwena-inĩ wa mawakiri ma thirikari matongoretio nĩ Paul Nyamondi mathiĩte na mbere na kũrĩa igoti rĩkorwo rĩkĩrekereria watho ũrutithio wĩra. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.
nĩ mĩaka ikũmi kuma rĩrĩa twanjanĩrĩirie nawe twĩgũcanjamũra gũkũmenyithia marĩa marahanĩka ituri-inĩ ciothe cia bũrũri wa Kenya na nginya kũngĩ nja ya bũrũri wa Kenya na nginya gũkũmenyithia tabarĩra itiganĩte iria tũkoragwo tũgĩkũharĩria ũhu kwa Inooro TV. Niĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki na kwĩragwo ndũgũ nĩ makinya na makinya marĩa tũkinyũkanĩtie nawe makinyĩte mĩaka 10 tũgĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra mĩaka 10 ya ũmemerekia wa Inooro TV. Tũrĩ na mwĩhoko atĩ ndũgũ ĩno itũ nĩ kũmata ona makĩria. Happy birthday Inooro TV. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Moriaga, njĩtagwo Peter Gichuki, Chairman Top Carers Kenya. Eneo aikari aingĩ agũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taitũ na ihenya. Mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers, kana tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Jito Domi Kijoroge Karaoke kuma Kiganjo Thika. Ndamenyire Maridadi na kũmĩona through television. Ndikarĩte na Maridadi mĩaka 7 kuma ndaigĩrĩra. Hĩndĩ twaina thĩna mũno hĩndĩ ya corona mĩaka 2. Na mĩaka ĩyo Maridadi ndĩagire gũtũhe kĩrĩa yatwĩragĩra. Nĩ twathire tũkĩaria nao. Ngĩmera mandũmagĩra baita yakwa na after every 3 months nĩgetha hote gũthomithia mũirĩtu na nĩ ahotire kũrĩkia college. Niĩ no njĩrie mwĩroreri handũ harĩa hega ha kũigithia nĩ Maridadi Motors. Ũtũiguĩte mĩaka mĩingĩ no kaigua andũ makĩruta wĩira onawe tũcerere ũke wĩigithie na ithuĩ kana ũtũhũrĩre namba ya thimũ 0709 888 222. Kuwa na shamba umelease is cheaper than kununua silage. Yes. Hii mafefe unaona hii uenda ukate it's expensive. Moru. Haya, niene ndidakehetia. Wene hotete, princess yo mweru. Wene ugatugenere guku. No coke umenye atiriri. Gutiri kindu kina goro na bei ta ici. Ta mathugumo ma thungura. Riu gona ti kindu kingi. Lakini tuigire kuria iharo-inĩ kuria timu ya Murang'a Seal nĩ ĩrandĩkithirie ũhotani wa bao 1-1 ĩgĩthaka na KCB kĩharo-inĩ gĩa St Sebastian Park kaunti-inĩ ya Murang'a. Maumĩrĩra marĩa maramĩrutire kuma mũtiro namba 18 nginyagia namba 10 thutha wa gũkinyia point 7 harĩ ngucanio 7 mbere ya ngucanio ĩno. Murang'a Seal ĩrahotete kwandĩkithia ũhotani ũmwe, draw ĩmwe na kũhotwo
hari ngucanio 4 kirumaniririo. Hari maumirira mangi, rekodi ya timu ya Gor Mahia ya kwandikithia uhotani ni irateaneirio ni Ulinzi Stars thutha wacio kuma draw ya kuvugana bao 1-1 kiharo-ini gia Kasarani guku Nairobi. AFC Leopards irandikithirie uhotani wa gatatu kirumaniririo thutha wa kuhota Mathare United na bao 2-0. Atongoria Kakamega Homeboys maraumire draw ya kuvugana bao 1-1 na Tusker. Usiri alikuwa anauliza ufunguo wa nyavu za Kogalo mbele ya Bano Mondi ni nani? Koplo amesema ni mimi, anaambua tena. Japokuwa hizo game za nyuma kwa kidogo tuna struggle kupata results, but nimeshukuru sana kwa hiyo support ambao umetupatia, hatimaye yani ndio imefanya mpaka leo tumeweza kupata ushindi. Like I said earlier, we are still building, and the good thing is that tumeanza kuwa more confident going forward na more clinical in scoring. Na hau niho tugukinyiria mohoro maitu ma inoro hwaine tusikiuga si hande thaa 3 ni tukorwo twi haha nie na Liz Wangari, na no tukorwo twi na mutaramu wa kindu gigwitwo ugitiri, tukorwo tukiaririria uhoro wa matuikana ni atia twagirwo ni gukorwo tugika riria tukorwo ni mitino ya hinahi. Tukorwo twi na John Kinuthia, tucemanie si handa thaa 3.